Aya ni aikari a Jerusalem, Mwea, Kirinyaga, makirorera matigari ma Jane Wairimu thutha wa gucinwo ni kirindi gigikuo ati niwe uraturikitie Muriu na ni aramuhithaga kuma kuri borithi. Muriu akoretwo agethana nake ni borithi thutha wa kuguraria mutumia wake ciega cia hitho na banga kiambiriria-ini gia kiumia giki. Umwe wa andu aria maretikira ati Jane ni arahithite Muriu ni muthuri wake. Ni akinyire handu aramuhitha na twageria gukinyiria undu ucio araregana naguo. Ni aramunibendi ni umataru mani aramunibendi tondu ari kumuvitha muthigiti ndwana ni uru. Mutumia ucio wa ukuru wa miaka 50 nyina wa ciana 6 ahurirwo na mahiga acoka acinwo. Gwatuika nake undu ucio no muhaka na aikari itura mamwehutie ni tondu ndekaga wega. Sasa watu wa mji huu wakawa na hasira mingi, wakaona ni mzuri wamuondoe. Jane ni mahitanitie na muthuriwe na akihikiririo mutumia wa keri, no muthuriwe ni arauga ati Muriu ndarari mundu mwega tondu ona kwi hindi amutemangite. Guri ndirigwa kieba tondu akuite ndina thina wa gutungata family riko ciana ici igiri. Muriu riu ari moko-ini ma borithi eterire kuhingurirwo thitango. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Muthoni wa Mukiri.